Tutago ithanji wa kuria na twi Top Serve Limited guku turi endia indo cia keki indo cia kuruga keki tuciite ari cio sukari wa ku decorate kilimu mikefe ya kuruga na indo cia gukuira keki ta mathanduku maria makuagira keki na bodi iria cigagirwo keki cietuma keki cikorwo ci thaka. Tutajia 2012 tukajiria biashara ino. Kihumo kiayo kiari kidu gitagwo edible printing. Yani no print bishaya kidu gigatho geshiri. Kihumo yani print no igere igoro wa keke ni kihumo kia biashara ino. Ni twajiria na edible printing. Twajiria na edible printing tukiona ru kwina maundu maingi muno mundu agikana na keki matari kuo thoko-ini. Niguo twakianjire kureha indo cia keki nyingi na gucire utuma tukirehe nduka imwe igikorwo ati murugi wa keki ri no ke akora indo ciothe nduka imwe atagutinda ngithia kagura imwe supermarket imwe nduka tucire ciothe nduka imwe kuringana ithuĩ endi indo cia keki ri keki igua keki ni kindu gĩa bata muno hari igongona rĩothe haria tuli thaa ici nite birthday nite ruracio nite ngurario nite uhiki undu wothe thaa ici graduation keki ni ya bata muno no nyingĩ hagoka kĩũria kĩa rĩrĩ haria tukinyĩte rĩ keki to keki ni kwenda igathakara igakorwo aikona ni uhiki rĩ ni iratwarana na uhiki ucio ni marangi ma uhiki kana uria o ene marenda kwa tuna partnership na college iria cibundithagia maundu ma keki na magatuhe maundu maria murugi wa keki angienda niguo aje guthoma kothi iyo ya keki na mothe mete mixer mete icing sugar chocolate boxi marangi flavor vanilla strawberry ciothe nyagucikoragwo kwa murugi wa keki student wothe kana mundu wothe ndio guthomera urugi wa keki ri ni akorwo akihota kuona indo ciothe haha na ona igera mwokita na kana aciarire muma makenete tondu ndagutinda akiurura guthi gwetha indo agucikora haha keki cia muciĩ no akorwo akenda indo quality muno tondu ciake mwenyewe ti cia biashara na ciothe ciĩ guku kuma kirimo kia ng'ombe very good quality gikuo mikefe ya kuruga nyahenya mwetagwo premix iyo ni keki dukanie we aguthi kuongerwa matumbĩ na maguta niguo ume keki ndaguthi kurogota mutu matumbĩ flavor ikoragwo ideku ya mwaka wa 2012 haya twajiria duka ri twari Tomboya ri twajina gatuka kanini na tuna thoko tukira thoko ta Nairobi twajina Nairobi kuria tukoretwo kahinda karaihu tonire kuna space Nairobi tindu muhuthu tukana duka mwena wa Accra road kwina stage cia ngari a very good location kuria andu aingi athie ingi ni mahitukagira duka-ini makiindo makiinuka ruci makiinuka hwaini kana ruci-ini magiuka magithi ku deliver keki ni moya mota kugura indo tukana duka ingi mwena wa Rugongo Kimathi House town ya Rugongo kuria andu magiga paki ngari na moke magure indo no nyingi oria tuona tutahota gusolve muhungo ucio wa mbere wa location iria tukirealize kwina customer ingi na Ikuru kwina customer me Githumo me Murang'a me Nyeri me Thika tukona ni wega andu wothe maheo niko chance ya gucoka tukiintroduce service ya delivery the customer no order indo na message kana WhatsApp andu mahota gutumira muno thiko ici na kariha na M-Pesa tukamuhera murigo tukagutwara stage kaisho matatu kamukinyira kuria aria matatu iri no tonde matucerere duka-ini citu moke mone indo iria twendagia na uria turutaga no moke Nairobi twi Accra Road White Angle House shop number 50 kana Kimathi House second floor room 203
kana Naikuru Biashara Center J14 kana Eldoret Nandi Arcade to first floor. Namba citũ cia thimũ nĩ 0726 924 788 kana 0722 329 064 na website itũ nĩ www.topserveltd.co.ke kana ũngĩgoogle Topserve Limited nĩ ũkuona website itũ hau.